Itũra-inĩ rĩa Kangundo kaunti-inĩ ya Machakos. Nĩ hĩndĩ ya mathiko ma Lenny Mutua, mwanake ũmwe ũrĩa wakuire thutha wa nduthi ĩrĩa arĩ nayo kũgũthana na nduthi ĩngĩ kĩongo gwa kĩongo ciumia 2 hĩtũku. Ona gũtuĩka kaingĩ mathiko ma mũtwarithia wa nduthi nĩ makoragwo na ũingĩ wa atwarithia a nduthi, kũringana na aikari, maya mararĩ na ngũrani hanini, kuona gĩkundi kĩa anake arĩa amwe nĩ atwarithia a nduthi marahuririe ithandũkũ o hĩndĩ rĩa kinya mũciĩ na gũtunyũkithia kanitha na bamĩrĩ igongona rĩa mathiko, nao ene mararĩtwarithia na mbere. Ayuthi aya magĩtabania mathiko maya na inegene, mũmbũrũrũko, ngĩnĩia na mĩnyonyo ĩrĩa aikari maugĩte ndĩratwarana na mĩtugo o yothe ya kĩndini kana ũndũire wa gũkũ. Anake aya marahĩmbagĩria ithandũkũ rĩa mũkui, makĩrĩhumbĩraga na bendera ĩno na makaiguĩka makĩgweta ciugo cia thiomi ng'eni na mĩnyonyo ĩngĩ ĩtangĩtarĩrĩka. Mĩnyonyo ĩno na ũtwarithia wa nduthi ũtarĩ na kĩharĩro gũkĩrĩkana no ũracũngĩrĩirie mĩtino ĩngĩ ya nduthi ĩrĩa ĩratigire anake angĩ erĩ makuĩte, ũmwe agĩkua mũthabara-inĩ wa kuma mocarĩ, nake ũngĩ mathiko mathira akĩinũka. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ mũingĩ ona atongoria, makiuga na gũtuĩka gatiba nĩ ĩheanĩte wĩyathi wa kwĩyohithania na gĩkundi, gũtirĩ gĩkundi gĩbatiĩ kũhotomia ihoto cia mũingĩ. Nataka nikemee ile vitendo imefanyika Kangundo ya mazishi. That is not our culture. That is not our behavior. That is not our tradition. That is not the teaching of the church. Mũmbunge wa Matungulu Stephen Mule, ũrĩa warĩtie arĩ kanitha-inĩ, orĩtie rũhonge rwa ũkui rũtigĩrĩre atwarithia aya a nduthi onao nĩ maramatwo kũhetũkĩra SACCO nĩguo arĩa maregenyũka mĩtugo makahota gũkinyĩrĩka. And I want to ask the county government, all over the country, you need to be very firm with the real association of border borders in this country, and especially in Machakos. Take charge, tell the governor, tell the Machakos administration, they must protect the young people who are in Tala, trying to earn their living through border in a very clear, transparent, and ethical means, not Kĩũria kĩnene kĩrĩa gĩtigĩtwo na aikari a itũra rĩrĩ nĩ kana mĩnyonyo ĩno maronire na ayuthi mathiko-inĩ ĩrarĩ njĩra yao ya gũcakaya, kana hihi kwaya gũkorwo ciana ciao nĩ cingĩrĩtio gĩkundi-inĩ kĩa mũthemba kĩrĩ na mawĩtĩkio mageni. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.